Nigwa Kameme TV mwirori wakwa tabarira ino imwe kwe muithu turi haha muci wa Nairobi ha DSM please na ni tureka wega muno tugibanga tukaigua wega muno makiria muno ni undu wa gukinjaririo gakinjira tabarira no ya ureri muno muno thiini wa kwibanganira ikuhutia na gutiri mundu tendete mwana wake agatuika kindu kiega kumukira kana at least ndugagiturerere mundu utagikuhana kana mundu wina mituko miuru twina tarani thiini wa studio ndina Alex Maina na ndina Beatrice Muraguri na twi haha nigetha tugithii na mbere na gukirora njira iria cikugaciria ureri njitagwo muthoni wa Kefas haria mwana wa Kameme TV Kenya page ni itu ya Facebook ni ndirona munjaririe na njira nene muno kuri andu matakomaga materoreire kwibanga hewa njiro wa ndoro Catherine Njuguna Samu wa Karua ka Munyaka mashabiki aitu othe kuri guothe muri thank you so much ni wega ndimwenyirie ati ndiramenya ati ni murero ria tabarire rona ni ngenaga muno ni turi ciuria tuorio tutanathie bureki na ciuria imwe kwanja he kiuria tuorio kiu kia mundu wina miaka 40 ngwiciria mamu wa undu cio ni ukimuthiinitie muno ni imagine mutumia ucio ena mwana wa miaka 40 no nginya iko ena 60 miaka ta 60 na it's a concern na tugukiamba guka kiuria kia Njoki ni valid muno na gwenda ugicokia nigetha utuongerere uria mwana aguo ni guikara muciari wonika na mwana wa adolescence ndekera ini undu wa homa sawa so Njoki araiga atiriri ati kana gake ri kaikaraga na cousin yake cousin ndire ni wa tata kana wa mama wao ni tondu araiga atiriri ndi na mbeca cia kuigana mwana onga mutwara aikare na mwana wa tata witu nigetha nie thukumage akaiga ati mwana ni arokire last week na arona timu kenu agibu ni gwiciria ati niki kiagite gukenia mwana ni kurakario ni kuri araikara kana muciari waguo ni kumenya atia wabere tugira Njoki nikite wega tondu nitona ni muciari urenda mwana wake athie na mbere yes Njoki ndena mbeca na cousin yake na mbeca kwa kuona kundu agitwara mwana wake nigetha hote ringi guthoma ucio ndu that's a plus Njoki ekite na Njoki undu wake yagire gwikari mwana ucio onari kuuri negire gukorwo ari close na mwana wake atwiri amenyore mwana ucio araikara yani mwana aigwe presence ya nyina tondu mwana to nginya aigwe mbeca cia muciari mwana negire kuigwa nyina ri ni aramukuhiriria ni aramucerera ni aramuhurira thimu na koni kuraihu na akaria nake tondu gucia mwana ucio kirego nakio distance yore no irehe ngaragu ya muciari tondu mwana wothe ni endaga muciari mwana wothe ni igwa akienda gukuhiriria muciari wake uria wi hakuhi na undu ngiri thingiona mwana ucio no konda ina thina muingi no korwo mwana ucio ri ni njio ya adolescence na counselor yitu ni atwira horo wa adolescence na horo wa adolescence ndigirigire kuongerera ri ni ati mwana akinya adolescence ri mwiri ni ukoragwo ugicenjia na mwiri ugicenjia ri mwana ucio wakahi kana wakairetu ni atwikaga so confused mwana uyu ri ndariagia nyondo ndariagia njuiri guku mwanake ndariagia na thauti teno yakwa aragia ta kairetu au muthenya umwe ni ambiria kwaria akaigwa ni aria ta muthuri ni aruru koja ba kuruma urupa akaigwa ni aba ndirahinguka wega by the way mwana uri adolescence ni mwana nginya confused na rigi nginya confused no tumaga igia na mituko ta ya marakara uguo na kinde ndigo akiga mwana ucio nara hari ugiroga mwana wake ni ararakara muno no ko ni stage ala hitukira to stage mwana ucio uragia atiri niki kirahanika thiini wakwa na re moyo horo wa hormones kuri hormones nyingi muno cikoro cikiingira na cikiongerereka thiini wa mwiri wa mwana ucio ru mwana ucio ni akoragwa ki overreact ni tondu wa the chemical reaction thiini wa mwiri wake na on top of that day mwana ri kwambire gutuka adolescence ri society nayo ri itore ni aragiria maundu ni nutaka tu maundu hinya muno ukona mwiri tunoneka rigi nege na nyondo uguo agia na nyondo ri akambiria akihituka ri onake makambire kuona ai ni uragire nyondo agimarauga agiona tianake agi ni andu agima ukiona kali kugia na nyondo nikaramenya ndire na anake haya mwanake nake tagu notaguo ambiria kwaria rekero ni watwikire muthuri ni wagire njuire agakwanga kono ruginyo horo cio ni undu wa instead horo cio twike a blessing because adolescence age mwana ucio agire kuona ni gukura ndirakura na ni gwagire ukoragwo mithitu ni muciari wake kumotene muciari agire kumuthomithia kumotene ati ni ari cenjia na ni ari kura rudu cio ko ni undu wa kurehera mwana shame nukora mwana ucio arenda kwikufikania ehithite handu no ko mwana ucio nda mundu mucio arahitukira mundu ni maingi ko ni ngira Njoki atiri akuhiririe mwana wake amenya either ni stage cia adolescence kana guteseka kuri ari kana no ngana gutu ya muciari no Njoki no ahote kunina thina uria mwana ucio wake ari naguo yes na riu angikienda gukwiriria mwana hihi ndikio uria angika nigetha mwana agiuke aikare haria ndoria atiriri ni wega hihi mwana guikara haraihu na aciari at whatever reason
gukwiriria kuturauga ri gukwiriria ucio gukwiriria mwana munini ri okay kuri andu angi nao ri ni nyonaga magitwara ciana ringi ta boarding schools ngona ngini matwara tene yukona kana class 4 tene kani ga class 3 na ke boarding ke class 4 ke boarding mwana kwire muciari munini ri mwana ni agire ukira hakuwe na muciari tondu mwana maundu maingi muno amenyaga kuma kuri muciari ona donaga ginya ke niko donaga thibitari ndikane pumwa ndona magika kangaru matha ciana shige cia rore irianga shire in the incubator sle shiga kuhiriria tu muciari aiko kari kanini karakuria muciari na gakurari kuona kana gatana ne ya muno nikenda gukorwo hakuwe nake na muciari kuri maundu tuga kaigwa a lot of satisfaction gakuheria muciari no ru mwana eko ni kundu athoma ri gukuhiriria to nginya akorwo ni the physical presence mwana ucio ni amenye muciari wakwa ri ni anumburagia ni ahuragira thimu na ni ajaragiria maundu mega nginya kamenya counselor tuliria ati mwana ngigwa I love you no ikare na kiugo ki 1 week neigwe ciugo ta icio kuma hari nyina aigwe ciugo ta icio nyingi kuma hari nyina na mwana ucio ndarigwa ari very close na muciari undu ati ni ekumwira ona kwina gathina na hoto ni akota kumwira kwina gathina no riu ona edal please start a research ugere kumenya na no gajire mwiroreri witu ati ni agirwo ni atuhurire thimu na namba iria egwikirirwo hau nigetha nake tuigue maundu maria arakumbana na kana iwe ureri ureciria kana niki gitumite ureri thiko ici ukorwo hiwe na hinya kana ni mathina mariku maroneka thiko ici twaguo ni gukorwo tukiaririria ha kana kiuria giothe wina kio hiwe na mwana na niona ni akuremie twina cancer haha na mokite na matirarihia kindu nigetha tugikorwo tugigitarwo no ndirori atiriri wa muraguri na ngwiciria mwerekeri wakwa ruona ni ekirire namba icio hau nigetha njoe thimu yaku tugithia na mbere ndaigua pastor igatiriri na ni ngumunyita mukono tondu ni hindi ria kwenja twatuika ati ni turaruta nyondo hari undu mune ndio ka kwanyu niguo itho ndarathimirwo tene na kuu 4-ini we 4 D4 thabari ndamambia D4 na ria rihire iritu muno riakwa tondu hindi ciothe ri wonaga tigatumia a boy any man araria kurorete githuri ginya riu ri riu ni from class 4 na riu wona ciaumira ri ciumiranagia kumirania cia kumirithia biu so they grow at a very high rate tondu wa oguo pastor Alex uga tondu wa hormones riu na society ri o society kana o ruriri he maundu maria makometikitie ona kometagwo unwritten traditions ate ongira muyitu ni umia riu ngwiciria riu maru ni macenjetie muno no hindi itu ungionekire ni waumia nyondo tene ri watuka na mbeie gucera ki abe guthaka na imwana you know imagine D4 na riu already nikiandika githithine nyabe maundu mariku macio so what did I do riu ndatura njikite atia uhithite ona ni ukwihoca ngingo ngihoca uguo nginya ndiitire ndatura nguite tutiake hagoro kana safi riu ndatura na safi I was always holding something here kuria ka na riu it was even made worse tondu he mundu twacemania nake kinjo atiri he njitagwo biti biti ni tukuraciria riu kwaziria riu ngambia gwitigira riu ni nguhiki ni gukuhikithio ni haya ndambeie gwitirira ni ndathie cukuru admission ndikora mundu ari murathime kungira ngambia gwitira ngekira university ai ngekora riu andu riu ri marathi kugura ithuri ai mongerere kumbe ni kirathimo kaya nakio ni kumenyita kenjoere wi haha halu gwa Kameme Kameme ohoro waku my brother egwa biu muthoni wi kuna wita ni Hosea ni kumuma na Waithaka na Waithaka ni kwega Waithaka ni kwega biu uhoro uyu woreri uraruigua atia tanjira uyu muratu tora wega ke mbere ke njuge tabarira he sawa ni ndanga ikera ni uguo haria mugekinyire thank you so much Hosea Weni urona thina wa tumwana tunini thiko ici torarehwo niki ni ureri wina thina kana ni atia no tugire ni kwenda gutengerania na andu aria angi mundu atari arakinya haria agirire okay ni na kwiriria maitho mundu atari na kindu na handu ahorere yonekiria mbe niguo akinyire ho ni ndakunyita wega thank you so much kithaniria Waithaka tena asante sana na ni ndakena muno halo gwa Kameme hello yes my sister horo waku kwega muno Waithira ucio no amunyire he ukariu
Rĩu rĩ. Nĩ tũrakena nĩ mataro mau manyu. Nĩguo. Atĩ ti kwamba kwataki mwana ũtambĩte kũmwarĩria. Ĩni. Thank you so much. Mũnyere ndakĩrĩ hau. Mũnyere arĩ o haha twĩ nake haha. Araiga atĩa we? Reke akwĩre. Mũnyere wĩna kana? Ndĩna twana twĩrĩ mũndũ witũ. Twa mĩaka igana? Ka mĩaka 10. Na mĩaka ĩna rĩu thaa ici. Niĩ ndona wĩna wanja hau ha mĩaka 10 wĩna kĩbarũa. Imagine ma no niĩ nani ndugaga atĩrĩrĩ fancy. Yes. Nĩ mũtĩ mwega rĩ. Umaga harĩa ikũrĩro-inĩ. Nĩguo. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ. Ndaigua rĩmwe mũndũ akĩhiũkagĩrwo. Wahiũkĩrwo no mena nĩ ũkĩgũthaga mwana no tũkĩmwĩrĩte ta hau nĩ ramba nderuta ũndũ. Takĩona rĩu nĩ kĩambaga kũmũria we ndĩkĩ ngacoka rĩu ngakĩkũra. No rĩmwe mũndũ ahiũkagĩrwo mũndũ witũ rĩu ngeka atĩa. Okay, nĩ ndakũnyita wega Mũnyere. Thank you so much. Mwĩna Mrs. hau. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kwenda kwĩbanga. Halo Kameme. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ani? Yes. Rũirũ kũhana atĩa? Rũirũ nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Nĩ njũĩ wĩna kĩũria wenda gũtũũria ta tũũrie. Ndĩrenda kuga atĩrĩ ndĩrenda gũcarĩria aciari. Tondũ nĩ matuĩkire busy mũno. Especially athuri. Gũtirĩ hĩndĩ monekaga magũkorwo na ciana. Nĩguo. Ona ũngĩgeria nginya weekend at least akĩmatware hau tonekaga arĩ busy. Amũria akaiga nĩwe ũretha school fees. Na akĩgeria kũmwĩra atĩ cukuru fees ĩkĩrĩ na bata no kũrera kwĩna bata makĩria tondũ no ngĩgetha school fees magĩthome rĩ. Na rĩu makaga gũteithĩka rĩu nĩwona gũtirĩ ũndũ weka. Nĩguo. Koguo aciari nĩo mekwenda gũcarĩrio mũno. Nĩ tũkwarĩria athuri nĩ waiga wega. Thank you so much Ann. Halo Kameme. Hello. Halo Kameme. Nĩ kwega mũno. Sasa. Ndĩ na ũru. Gũtirĩ na ũru. Gũtirĩ na ũru nĩ Joyce. Kĩrĩnyaga nĩ kwega. Kĩrĩnyaga gũtirĩ na ũru. Okay, rĩu rĩ. Ũkwenda kuga atĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũreri? Ũreri ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Tabarĩra no nĩ tũmĩthikagĩrĩria na nĩ tũtaraga na njĩra nene rĩu ciana rĩ. Ta rĩu ũngĩkorwo na ciana rĩ mwana ũrĩa wamwĩra rĩ ndararega etĩkio na gũtirĩ ũndũ ararega ona ũmwe na ndarauga aca mwana ũcio ũngĩbota kũmũtara atĩa. Okay. Kĩũria kĩega mũno tũgeithanĩrie Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga gũtirĩ na ũru mwena wa Kandambo. Asante sana. Halo gwa Kameme. Hello, Mũthoni. Nĩ kwega mũno Kawangware nĩ kwega? Nĩ kwega gũkũ. Na nĩ ndakĩigua tũtambũra hau no tũramwĩrorera ni. Na nĩ ndakena mũno nĩ atarani acio. Na he ũndũ wa mũragũri auga. Ona ithuĩ he ũndũ tũragwa tũrĩ aciari. Nĩguo. Tondũ mwana waku rĩ na ndũmũĩ wega. Mwana ũkagũkwĩra kaũndũ ũkamũrũgĩrĩra handũ wambe ũmũthikĩrĩrie. Yes. Na hau mũtarani ũcio ũngĩuga atĩ wambe wĩtue ũkorwo wĩ mũrata wa mwana waku wamwĩra nĩ ũmwendete. Rĩu mwana nĩ arĩũkaga kũhe ũhoro wega na mũkaiguana. Na nĩ twakena mũno nĩ mataro mau manyu Mũthoni. Thengiũ mũno Catherine. Na ndũkĩreke ngeithie Kĩai na Sami na Monike Kariũmbanji. Othe nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria kwĩbanga. Thengiũ mũno na Samuel Kĩkamba wa mwene Ngarariga. Thank you so much. Andũ acio othe merĩera-inĩ na nĩ maracangĩra na njĩra njega. Nĩ mũrakĩigua ciũria iria tũrathiĩ na mbere na tũgĩkĩũragio. Na he kĩũria niĩ kĩa capture mũno makĩria mũno kĩgiĩ athuri na ũreri. Na ngwĩciria he kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mũtumia ũcio wa Rũirũ. Tareke twambe tũtakũkĩukia tondũ wĩ mũthuri no igua nĩ mwerwo ũhoro. So ta call mũthuri to a position of responsibility ya ũreri tondũ nĩma athuri rĩ na rĩmwe nĩ tũma-understandaga no mũthuri umire rũcinĩ athiĩ agwo nĩ gũcaria mathaa make na tarĩria athuri ũhoro wa ũreri.
Niĩ ndingĩmarĩria ta mũthuri rĩ na no njuge ndĩ mũthuri tondũ mwana wakwa wa mbere rĩ nĩ hĩndĩ arathiĩ kũhingia mĩaka 20 koguo ndĩ mũthuri na at my level ndĩ mũthuri na ciana ciakwa 4 na nona nĩ njũkire na kamwe gũkũ no rĩu njũkire nako ta mũthuri ũrenda gũkorwo na time na mwana wake tondũ ndirarĩ mũciĩ thikũ ta 3 rĩu ndainũkĩrĩire ũtukũ na ciana cinyonire kĩroko rĩu kaũni gaka gakwa rĩ kanjũria atĩrĩ ndadi rĩu ningĩ nĩ wathiĩ Kameme Nairobi ndakera rĩu rĩ twĩka ũguo ĩ nĩ tũthiĩ nawe rĩu Kameme kau nona kuma na ikuru gũka ũguo twĩ na ngari nĩ ndagĩa na time na mwana wakwa na nĩ ndĩrareka anjũrie ciũria nyingĩ mũno ngamũcokeria niĩ ndingĩrathuria atĩrĩrĩ gũtuĩka busy nĩ wega by the way na ũndũ ũrĩa Ngai atũmbire twĩkage nĩ tũrute wĩra nĩgetha ciana citũ na mĩciĩ itũ ĩkorwo ĩrĩ provided for koguo that's one of the responsibility cia mũthuri athuri nĩ marute wĩra piũ marute wĩra biũ no na makĩrutaga wĩra rĩ nĩ maririkane atĩ harĩ kĩndũ makoragwo nakĩo kĩnene gũkĩra wĩra na nĩ family na gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũganeneha gũkĩra family na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gũkĩra family in comparison wĩra nĩ number 2 family nĩ number 1 mũthuri ũcio rĩ kamweke karĩ ona rĩ atarĩ wĩra-inĩ rĩ nĩ oke mũciĩ no kamũciĩ rĩ oke mũciĩ ndaoke kuwa aikoni mwarimu rĩ ndakaigere kuruta mwarimu aikoni muthigari ndakaigere kuruta muthigari aikoni pastor netiga kurehe pastor muciĩ nĩoke muciĩ baba ciana cigue baba nĩ aingira muciĩ ciana cione baba nĩ wa gũcuhĩrĩrwo baba nĩ wa gũthekio baba nĩ wa gũthekania baba aragia maũndũ mega baba nĩ wa kũrathima ciana reke cigue baba nĩoka muciĩ na the danger ĩrĩ hau nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩ ciana ciaku rĩ na ndũracikuhĩrĩria rĩ by the way ciana citu nacio only for a short time tau ũngĩnyongerera mĩaka ĩngĩ ta 25 rĩ ngũkorwo ndĩ mũkũrũ gũkĩra ũguo hana na mwana wakwa ũkorwo arĩ wĩthĩ-inĩ wake so actually ngire ciana ciakwa rĩ I'm raising my future decision makers acio nĩo ndĩ wa mĩaka 80 rĩ me 40 rĩu nĩo marĩragwo marĩragwo na mũthee nĩ aretana achana na yeye ona ndokaga kĩ ndakoragwo mũciĩ atũire anegenagia ndũkariganĩrwo na no nyende mũciari yongerere mĩaka 20 o harĩa arĩ yongerere mĩaka 20 ona kansara yongerere mĩaka bao nĩ modire ka thaa ici ndĩrakuonete gabica-inĩ karĩa ga WhatsApp ongeirwo mĩaka 20 my friend ũngĩongerera 20 na wongerere mwana waku 20 wongerera mwana waku 20 rĩ urona that akorwo arĩ prime as a great decision maker thĩinĩ wa family ĩyo na we hĩndĩ ĩyo wakorwo na ngina mũtirima na nĩ wambĩrĩirie kũharagana andũ ahota kwaria wega nĩ wabatara gũtwarwo kiriniki Nairobi hospital ndũngĩhota kwaria wega acio nĩ ũrahũrĩra thimũ no ũramahũrĩra makaririkana atĩ marĩ ciana marĩ high school harĩ mũciari ũngĩ ũrateraga atĩ ithe muthuri ũcio ndathire mwana primary ndaingĩrire cukuru ĩyo ndathire visiting high school na ndathire visiting nginya university ndathire kumwana nginya university akio the issue yarĩ atĩrĩrĩ ciana icio itirenda kuona ithe na nĩ ciana iraruta wĩra na cina mbeca no ciũkaga cihũragĩra nyina thimũ cikaria na nyina no ithe rĩ akauria atĩrĩ karĩ kĩ ciana ici itanjaragĩria rĩu nyina nĩ watwĩraga atĩrĩrĩ by the way ũgatwĩra kando mũthuri ũyũ rĩ nĩ kũringana na niĩ rĩ nĩwe wĩna mahĩtia tondũ primary yothe rĩ oyo kuruta mbeca ciana niwe cirenda makiria ma mbeca ciaku athuri nĩ macoke mĩciĩ athuri nĩ macoke mĩciĩ na mahote kwaranĩria na ciana ciao ciana let the kids feel the father mũndũ wothe nĩ akoragwo na ng'aragu ya father ndiũ kana mwana tani you are hungry nĩ wenda kuona the presence nĩ wenda kuigua thauti ĩkĩguruma hakuhĩ nawe na thauti ndĩrakũgurumĩra ũũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩmwana gĩakwa this is my boy this is my girl athuri nĩ twethe mathaa tũcoke mũciĩ nĩ tuinũke tene ni jua thuri mathaa mekuo by the way ni andũ anini mũno matarĩ mathaa by the andũ anini mũno matarĩ mathaa nona kondu nĩ mathaa etha mathaa ona nĩ gũthondekwo thondeka mathaa nĩ athondekete mathaa na nĩkĩo okĩte na mwana wake thaici and especially hĩndĩ ũkĩarĩria athuri makoretwo me very busy atĩ na no nyende otutanaima hau Beatrice warĩrie aciari maikaraga haraihu na ciana ta rĩu nĩ ũigua Alex araiga we ararĩ away for 3 days okire rũcinĩ na nĩ agĩa responsibility nawe akiuga nĩ aracariria ciana ciake mahinda no kwĩ athuri makoragwo ta rĩu we mũthuri wĩ rũraya
na nĩ arabatara gũkorwo e mũreri so ciana ciraikara haraihu na aciari maguo nĩ gwĩka atia kĩũria kĩega mũno twambe tũrore mahinda marĩa tũrĩ the season not the season mĩaka ĩrĩa tũrĩ mũthuri ũraruta wĩra rũraya thaa ici rĩ ena chance ya gũkuhĩrĩria mwana wake ũmũthĩ ũkĩringithania na mũthuri warutaga wĩra 1980 kũringana na ũkinyanĩria tondũ nĩguo okire njĩra nyingĩ mũno 1980 rĩ nĩ andĩke marũa matũre bara mokaga magakinyĩra mwana ũcio amamwĩre no ngwendete no rĩu mbere yake makinyĩte rĩ mwana ũcio atuĩka frustrated ona arutage nginya muoyo na absence ya baba oka mũciari ũcio ũngĩ aya but today ukinyanĩrie nĩ ũkoretwo nĩ ũrehete andũ hakuhĩ mũno kwĩna njĩra nyingĩ mũno rĩu no atũmĩra kanya kau gakwaragĩria mwana ũcio a communicate na akamwĩra nĩkĩ areka ena kũu tondũ wake no anyita tondũ amũtarĩrie na njĩra hũthũ mũno tondũ mwana ũcio rĩ actually at teenage ciana ici twĩcirie nĩ marandastandi ũrĩa tũramera no rĩ mataũkagio maũndũ tofauti no ũtinje ũkĩra mwana atĩrĩrĩ ndĩ gũkũ ĩ nĩwe ndĩrarĩmĩra no nake rĩ aona nĩ kweherera ũmehereire rĩu no nginya ciugo irĩ rauga rĩ ikaambatana na ciĩko what am I trying to say ta rĩu nĩ ũkuona mũthuri wĩ rũraya rĩ kana mũciari wĩ rũraya rĩ no ahote kũboro mwana areka atia cukuru arĩ ona kũu no ahote ti kũrĩ ũhoro wa grade welfare ya mwana cukuru ona atagĩte gũthiĩ mĩcemanio ĩyo rĩ harĩ ũrĩa arĩnyita information iyo ũguo nĩ ndagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ ũcommunicate nĩ wendete mwana na nĩ ũrethera na kũu no kaigĩrĩra na ciĩko no wahe ũkorwo wĩ present physically no maũndũ marĩa ũreka ũrĩ ona kũu rĩ ũkaria na mwarimũ nĩ ũraria nginya na youth pastor nĩ ũraria nginya na mũthuri wa itũra kũmenya ũhoro wa mwana ũcio wĩkuo no ndũrahũra kũria ũhĩtĩtie maita maigana mwaka ũyũ na wĩrĩgĩte gũka mĩaka ĩtano ndĩigua nĩ ũrarema mũno na nĩ hĩndĩ aingĩra puberty rĩu already ũracina mbica na already ena judgment fulani yaku koguo actually what I would request aciari arĩa me diaspora rĩ ona ũkĩgĩa na mwana ũyũ rĩ ndukarie ta ũrĩa ũngĩaria nake gũkũ kũrĩa no nginya ũkorwo soft kiasi tondũ wa mbere ndũngĩambia gũtua cira wĩna kũrĩa na ndũrĩ mũciĩ na ndũĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta mũteti nĩ mokaga gũkũ TV-inĩ no maita maingĩ mokaga kũheana rĩmwe information no matirĩ maramenya ground kũhana atĩa rĩu wĩ kũrĩa diaspora no ndũĩ ground kũhana atĩa tuko pamoja koguo mũciari wa hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ ndai na kanya kanene no rĩu ndagĩka ĩno rĩ tũmĩra kanya ga ũkinyanĩria mũhũthũ ũhote gũkorwo ũkĩrera mwana ũcio very true na rĩu ningĩ nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wa wendo nĩ ũgwetire wendo tũkĩambĩrĩria pastor na aciari aingĩ rĩmwe nĩ maheaga mwana wendo mũkĩru na rĩmwe ũkona mwana ũcio nĩ anũnũrĩka na hihi mũndũ ukwendaga kũmenya wendo hĩndĩ ĩyo tũraũgweta atĩ nĩ wendo kuonia mwana wendo rĩ ũraiga atĩa tondũ he twana watwenda ningĩ mũno rĩ ukona kana kau gatinathiĩ na mĩtugo mĩega wendo ũyũ ũkwaragia kĩ ũkiuga aciari mende ciana kana mamonie wendo niĩ wendo ũrĩa ndingiuga nĩ wendo ũrĩa ngugaga nĩ ta wendo ingĩheana example na wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo na nĩ wendo wĩna nginya responsibilities as much as nĩ ekwendete rĩ harĩ expectation ciake nĩ harĩ maũndũ arenda wĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nginya thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yani ti wendo tu atĩ wa gũ-provide indo iria ciothe mwana arabatara nĩ wendo wĩna maũndũ ũrera mwana ũcio atĩrĩ niĩ nĩ ngwendete nĩkĩo ndĩrenda nawe wĩke kĩ ũndũ A B C D ti atĩ nĩ wendo tu wa gũ-provide indo tondũ nyonaga maũndũ mangĩ rĩu aciari mahanie tarĩ kũhaka ciana nĩ kugĩte ũndũ ta ũcio atĩ mwana wendo ti mbeca by the way wendo ti mbeca no rĩu tũtransfera wendo tarĩ mbeca atĩ wendo nĩ kethimũ ĩno wendo reke ngũtware holiday nginya mĩciĩ ihanaga ta gwatatua company tondũ hĩndĩ ciothe no gũthiĩ mũciĩ aingĩra mũciĩ ũkwenda ngũtware kũ ti wendo ta ũcio nĩ wendo rĩngĩ nginya mũraikara thĩ na mũkaranĩria ũhoro wa mũtũrĩre maũndũ marĩa ũkamwĩra your dreams your expectations harĩ mũtũrĩre wake na ũkenda nginya kũmenya mwana ũcio ndona nginya aciari angĩ tondũ wakwaga wendo ũcio rĩ kũrĩ mũciari twaragia hĩndĩ tũthiĩte cukuru form 4 tũkoria mũciari atĩrĩrĩ mwana ũyũ waku rĩ gift ciake ikoragwo ha tondũ mwana ũyũ ikare nake 18 years kuma aciarirwo kwa mwana ũyũ rĩ nĩ ũmũĩ kweri okora mũciari kiuga na niĩ kaĩ ndio gift ciake ikoragwo atĩa na nĩ mwana wa mĩaka 18 years ndũĩ mwana waku that is a sign hatirĩ na wendo ũcio tũrauga tũtigo wendo atĩ wa kũheana indo nĩ wendo wa kũmũkuhĩrĩria
na kwaragaria nake horo wa muturire wake horo wa muturire wa mucii wanyu. That is what I'm calling that love, like the love of God, love of knowing one another, na ni defined as the ethics and the morals of the family, na responsibilities. Ucio niguo ti wendo wa kuheana indo hindi ciothe. Na nĩ njũona wa mũragũri nĩ ũkuga ũhoro wa wendo ũyũ, especially matukũ maya tondũ rĩu rĩ ndiũ kana kwenda mwana nĩ kũmũgũrĩra thimũ athakage nayo kana wendo wa mwana yani tari ũhoro wa wendo nawe tũigue. Ke nyongerere o ũguo Pastor Alex arauga wendo ũrĩa tũrabatara haha ti wendo wa gũthũkia, nĩ wendo wa gwaka na wendo wĩna mwerekera na wendo wĩna future. Good. Nĩ ndĩramenya ũraigua gĩcagi-inĩ Fancy na nĩ wana ha na gĩcagi gitũ ngwĩra atwarĩ a ciringi 30 tũke Nairobi kana 10 mũthenya mathaa make no hamba na ndokire tene tũtigagĩkinye hau nĩ ciagaga 30 nĩ wanona ngũkũ ĩna tũcui na tũcui nĩ tũkinyaga handũ ngũkũ mami ngũkũ rĩ akambia gwĩka atĩa kũhũra njui icio no gĩcui kĩmwe gĩtigaraga na gũkũ mathagu-inĩ ũkonaga kĩnyite kĩongo tu no manyoya na gũkũ thutha no marone no yangĩ nĩ meherire. He kĩndũ twĩtaga in psychology overparenting, na overparenting ĩrehagwo nĩ wendo ũcio mũingĩ atĩ ũgatũragia mwana haha gĩthũri-inĩ tũkwambĩrĩria na kangaru ukambĩrĩria kangaru mwana mĩaka ĩno rĩu kairĩtu kau gaku gakĩrĩ mwana ũyũ rĩ ndũmenya we ta mũciari wagĩrĩirwo nĩ kũmũrekereria akinya mĩaka ĩrĩkũ. Ũkoraga mwanake ũyũ akinya tariu if you were to go by the setup ya gĩcagi rĩ ndonaga atĩrĩrĩ mwanake aka 8 rĩ agima rĩ nĩ wonaga nginya nĩ areyakĩra gathingira o gacingacingania o ũrĩa gakũhana na agekĩrwo tiki ona ngoya thingira ũngĩ wakĩtwo rĩ mwanake ageka atĩa akeyakĩra na moko make akambia gũkorwo na kĩndũ ta a sense of independence na akarutwo nyũmba-inĩ ĩrĩa ya ciari. Maybe today's setup na ũrĩa mĩikarĩre hana thikũ ici rĩ na rĩu twĩ gũkũ Nairobi rĩ no harĩa mekũruta mwana wa mwanake nyũmba ũkamũtwara nja nyũmba ya nja kũringana na mĩonere ya indo ici mũikare o irimũ ĩyo no ũgĩe na structures cia gũteithĩrĩria mwanake ũyũ gwĩka atĩa gũkorwo akĩgimara. He ũndũ ngwamba njarĩrie aciari atumia arĩa mena ciana teenage na mũno imwana menyaga rĩrĩa mwana kĩagimara rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩikara akĩingĩraga na kũu gwaku bedroom atĩ macemanagia nayo na tauro ĩngĩgwa kana magacemania na mũthuri waku ino nĩ baba wao no nĩ mũthuri waku rĩrĩa aringa mburemu ĩyo ati hau tuka baba tuka mũthuri waku hau nĩho kĩrĩa boundary cirĩ rĩu mwanake ũyũ rĩ aikara akĩingĩra bedroom ya nyina a lot of radiga nĩ ũruo kĩhagi a lot of ukona nginya 18 how are you feeling akamũhutia temperature you know that yakamũkiss haha akamũhũraga peki yani a lot of love. Haya cukuru rĩ wetwo mwanake waku nĩ akĩte atĩrĩ nĩ ahĩtĩtie rĩ ũgathiĩ kũu ũrũrĩte mũno mwana ũyũ ndĩmũĩ mĩaka 15 mĩaka 16 na ndĩmũrĩrĩire kanitha-inĩ mwana ũyũ ndangĩhĩtia no ndĩkariganĩrwo kahĩ karĩa warerire ka mĩaka 5 he maũndũ gakũraga namo gakĩonaga na gathiĩ cukuru rĩ karama project kũu cukuru tondũ waku rĩ ũtirĩ na rĩera rĩa kũma project nĩ ũrĩa Fancy he ciana itarĩ ciagĩa na opportunity ya gũtuĩka ciana nĩ gũtarĩria ndũrareka mwana atuĩke mwana tarĩu nĩ ũiguaga mũciari arĩte mwana tiga wana na mwana ũcio nĩ mwana ũrenda eke atĩa mwana ũcio gũkia wana ũcio rĩ wĩ thĩinĩ wake na kũririkana Ngai atũmbĩte our God is nĩ Ngai wa mũbango na tũkorwo tũkĩgerera developmental milestones tofauti ũndũ ũrĩa warũgire no nginya ũke illuminate handũ either ũwĩke kana wonanie mathĩna makwa hakũwĩka nĩguo ngwĩciria wĩna point njega mũno especially ndĩrona ĩno wagweta ya mwana gũtinda agĩpekwo na gũkicwo na kũhagwo especially mũthuri ta rĩu tuge Pastor Alex haha ena kairĩtu gatinda hana nĩ kaiti na mũirĩtu ũcio rĩu andũ nĩ marona mũndũ mũgima tũkwaria maũndũ macio no ndĩrerwo twambe tũikĩrie o hani tũcokererie nĩ tũgũikĩria mwĩroreri wakwa na ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracokereria thutha wa gũkunda tũmaĩ o hani tũcokererie.